Bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa ũrĩmi wa indo mwanya mwanya ũkoragwo wĩkĩrĩirwo mũno. I, Uhuru Kenyatta. Ũndũ ũmwe mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo ekĩrĩire makĩria arĩ ta kĩmwe gĩa kĩoneki gĩake itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ wathani-inĩ. Mbembe arĩ imwe cia irio ikũragio mũno gũkũ bũrũri-inĩ thengia ya gũkorwo Kenya no makũragia waru mũno kaunti-inĩ ya Nakuru na Nyandarua. Arĩmi a waru makiuga nĩ makoragwo makĩgerera mathĩna-inĩ maingĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ ũrĩmi-inĩ ũyũ. Thĩna marĩa makoragwo na waru nĩ maingĩ tondũ tũtionaga umithio, no wĩra mũritũ tũrutaga. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte tũcere bũrũri-inĩ wa Ireland hamwe na atongoria a kaunti ya Nyandarua inyitanĩire na thirikari nene gũthoma merĩ megiĩ ũrĩmi wa waru. Ireland ũkoragwo na andũ milioni 5 na ũgakorwo ũkĩgucĩrĩria agendi makĩria ma milioni 12 o mwaka. Makĩria ma ũguo nĩ ũhotaga gũkũria irio cia andũ milioni 45, kuona atĩ irio iria makũragia nĩ maita 9 ma aikari a bũrũri ũyũ. Ũrĩmi wa waru ũkoragwo wĩkĩrĩirwo makĩria bũrũri-inĩ ũyũ kũrĩa mwaka ũcio ũrahĩtũkire arĩmi 450 nĩ mahotire kũgetha makĩria ma tani 387 ikĩringithanio na arĩmi 1,000 a waru kuma gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matahotire gũkinyia tani 100,000 rĩa waru. We plant in April and we'll harvest in September, October. We process about 55,000 tons of potatoes a year in the two factories. They have re-engineered themselves in the past 34, 35 years, which to date enables them feed 35 million people within the EU, exporting 80% of their product. Hihi nĩkĩ arĩmi a Ireland makoragwo magĩka tũkaga gwĩka? They actually seek orders from their customers first and deliver exactly what has been requested. Ũhũthĩri wa macini ũrĩmi-inĩ nĩ kĩmwe kĩa ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩhũthĩka kuona magetha nĩ mongererekaga bũrũri-inĩ ũyũ. Access to water. John Rankin nĩ mũrĩmi wa waru bũrũri-inĩ wa Ireland ũrĩa ũkoragwo akĩrĩma mũgũnda wa ĩka 300 ũrĩa ũramatagwo nĩ aruti a wĩra ana. Rankin ahũthagĩra macini kũruta wĩra wothe mũgũnda-inĩ wake. Potatoes was always our main enterprise. We've gone from a nation of subsistence farmers to one which has an advanced agribusiness, and we feel that this is a journey that everybody should go on. Thĩna mũnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩa arĩmi maigaga magetha mao ma waru, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ ũkĩringithania na ũrĩmi wa Ireland makoragwo makĩiga magetha mao. In our CIDP in Nyandarua, you have included the construction of cold storages for potatoes as one of the issues. Arĩmi a gũkũ nĩ magethaga maĩ rĩrĩa kwaura na makamahũthĩra kũhanda rĩrĩa kwara, kĩonania atĩ makoragwo na waru mĩgũnda-inĩ yao imera-inĩ ciothe. Water is forced through a micro mesh so that the actual particles of soil are separated from the water. Thoko bũrũri-inĩ ũyũ ĩkoragwo ĩharĩrĩirie kwamũkĩra magetha ma arĩmi kũrĩa kambuni citiganĩte nĩcio igũraga magetha maya igacithondeka wega na igacoka kwenderia kũrĩ aikari. A particular packing line where it is packed into either 1 kilo, 4 kilo or 7.5 kilo packs for potatoes. Mbere ya mũrĩmi ahandĩte waru ciake no nginya mbegũ ĩgakorwo ĩgĩthũrimwo nĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire ũhandi wa waru bũrũri-inĩ ũyũ. It takes a whole 12 years just to come up with a variety of one seed variety, and that is heavy investment. That is really something to learn from us, that we need to be patient enough, we need to make sure we invest in knowledge. Kumana na maũndũ marĩa atongoria a Nyandarua mareyoneire bũrũri-inĩ wa Ireland, rĩu nĩ morĩtie thirikari ya Ireland ĩnyitanĩre nao gũthomithia arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo magacĩrithie ũrĩmi wa waru. We only export 4% of what we produce. The rest goes into domestic market. One of the things that this visit has been looking at is trying to increase the potential of the seeds that Kenyan farmers use. We need to not only be food secure, we want to ensure that we have enough production and we are able to sell. Merirĩria ma mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahingia ciĩranĩro ciake inya, kĩmwe arĩ gũtigĩrĩra nĩ atiga bũrũri wĩna irio cia kũigana kũrĩ Akenya othe. No no mũhaka thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yahiũkia makinya mamwe marĩa mahũthĩkĩte nĩ mabũrũri marĩa mena irio cia kũigana kũrĩ aikari a kũu. Daniel Kariuki, Kameme TV, bũrũri-inĩ wa Ireland.